Come over darling. We ndotherete nä ndaugä te wa Mwangi oke å we na nä amenyire gå twara ngari wa Mwangi nä ndereba wä na nginya license eh? Wa Mwangi nä ndereba wä na nginya license. Hi mami eh? Wa Mwangi rä u nä ndwä re aya tamo nä ma nä å menyete gå twara ngari? Nä menyete na no ngũkue na nä ndwarithagia ya kũrũria. Nä ndwarithagia ya kũrũria. Nä ũtwarithagia ya kũrũria na ngamũkua. Ngai. Yes. Na mũbishofu ya ũyũ ũkanguonia ũyũ na mũtumia wake hau. Eko mũtumia wake ũcio. Oh, habari zenu. Ndamera wĩ ndereba? Ndĩ ndereba. Na nĩ ũndũ wa kamũthenya o karĩkũ? Ka Saturday karĩa ga thinacara ĩtigĩtie. Ngorire. Kai. I me haha. Na Mr. Njoroge. Ĩ. Wa mũthũngũ ndarĩ kuo. Oh. Wa mũthũngũ. Ũrĩa. Oh, habari yako? Ũrĩa ũkuo? Ĩ ma niĩ ndikuaga Mwangi twĩrĩgaine na Mũrang'a. Ĩ ma. Ngai ngũmicaga ĩ. Ona nĩ ma ngũmicaga. No ndaugire ngoka mũthenya ũrĩa ndĩramenya ndoka nĩ gũtiga ndarĩkia maũndũ mothe. Exactly. Nyũmba nĩ ndĩku? Ebu Ebu ndamwĩta Ebu Ibu. Ibu. Amejaribu sana. Ĩ. Yes. Nĩ akĩte nyũmba njega? Thaka. Thaka. Reri ya gĩthĩinĩ ĩrohirwo? Reri ĩni nĩ yohirwo. Nĩ mokire na magĩkĩra na makĩnjĩra hinge na kuburi hau kabere. Yes. Ogũkena. Ogũkena. Akwĩra rĩu ũronwo nginya kũrĩa mũciĩ. Oh, kinya maranyona nginya mũciĩ? Ĩ, ithe wa Mwangi korwo ndanathiĩ kanitha nĩ meroreire. Oh, na UK. Ĩ, na andũ a UK ona Bishop Kimani aragĩkuona. Ehe. Ekũrĩa United Kingdom. United Kingdom. Na Mama Resho. Ũcio nũ rĩu? Etagwo rĩrĩ. Ah, nao nĩa. Aya akĩrĩ ithuĩ. Yes. Ĩno rĩ ĩtagwo na gĩthũngũ teleprompter. Tele tele teleprompter. Teleprompter. Teleprompter nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu okorwo nĩ maandĩko ndĩrenda gũthoma rĩ nditindaga ngĩrora harĩa njĩkagĩrĩrwo haha. Ũthomaga haha? Ĩ. Na nyonaga ta makoragwo kũrĩa. Moka haha rĩ nĩ mathiaga nginya kũrĩa. Oh. Nĩguo. Atĩa nao nĩ Mwangi nĩ ũrĩhurũkia ma Ngai. Aya nĩ ithuĩ. Nĩwona rĩu ta rĩu ũcio warehwo rĩ amũrĩkwo kuma kũrĩa. Rĩu nĩ wonaga kanitha ũrĩa ũrathiĩ na mbere haha. Okay. Ĩni. Ũrĩa ndamwĩroreire Sunday. Ũrĩa watwĩroreire Sunday. Rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩtire tondũ nĩ ũĩ nĩ ndakũhoeire gĩthĩi. Yeah. Na mũthuri ũrĩa ũkũhete gĩthĩi rĩ nĩ mheshimiwa ũyũ. Ũrĩkũ? Ũyũ wĩna mĩwani. Kũrĩa warĩ? Kũrĩa ndarĩ na mũkĩaria nake. Rĩrĩa wahũragĩra thimũ? Ĩ ũtukũ. E gũkũ? Ũyũ wĩna mĩwani. Hĩ? Ĩ. Habari yako? Nĩ ũrĩa wa gĩthĩi? Ũyũ rĩ Nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Ndia. Okay. Kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na nĩwe ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ya gwaka mabarabara bũrũri-inĩ. Barabara? Ĩĩ. Ndũgũkĩmwĩra njakĩre na harĩa nĩ ũndũ. Ndũgũkĩmwĩra njakĩre. Ũũ nĩ kuga ugaga ciakwo na akaruta budget. No arute ya gwitũ. Ĩĩ ni ũngĩaria nake wega. Akĩra kũmwarĩria ũyũ haha wa mwana. Ai. He, na tondũ nĩ anjĩrie nĩ egũka gwakwa rĩ. Mũgakĩgera mahiga igũrũ kweri. Aca. Reke agere okorwo ndegũkorwo akĩte. Agere okorwo ndagũkorwo akĩte. No no mwĩre. Oh, mheshimiwa. Habari yako? Okay. Ngũkĩmwĩrĩra. Ũkũmwĩrĩra haha ũyũ. Ĩni. Oh. Okorwo kũmwĩrĩra bara ya kwanyu ĩtagwo na ũrĩa ĩhana. Ĩni. Mheshimiwa nĩ tũrĩ barabara gwitũ na bishop nĩ aroka na andũ a kanitha na athuri a Compassion na no nyende makagera karami-inĩ. Onakorwo ti rami rĩ, ĩgĩthondekwo wegega. At least andũ a nduthi gwitũ nĩ mathĩnĩkaga mũno ona matigeraga ĩyo na nĩ tũrĩhaga goro kinya Mũrang'a nĩ tondũ twĩtagio kuma 150 kinya gũthiĩ Mũrang'a. No twathiĩ he ngari barabara-inĩ ya rami tũrĩhaga 50. Koguo twarĩrĩrie. Ibuke hagithii. Wapi hiyo kisiagi? Ndio mheshimiwa apatie Mama Mwangi kwa mkono wake mwenyewe. Rĩu rĩ, ĩĩ nĩ kĩrokire ona kĩauma gũkũ kĩroka kambĩrwa. Haya gwitũ. Ĩĩ rĩu kĩrĩa gĩtanarutwo no injini tondũ nĩ nditũ mũno. Githĩ we ndũgire wĩkĩrĩrwo kandi ithũrũ tondũ kwanyu thitima no gathĩna. Ningĩ twĩkũnyitana na mheshimiwa rĩ, ona thitima tũgũkĩgĩa. Ĩĩ toguo ĩni. Rĩu gĩthĩi gĩaku kĩ haha nayo injini ĩ kũrĩa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa nona rĩu gĩthĩi-inĩ gĩoka. Ngai. Rĩu gĩkĩ gĩtigĩtio gũka kuohwo. Nayo injini ya ndithũrũ ĩ harĩa. Rĩu gĩkĩ no gũka kuohwo. Arũkia ũrĩa kĩrũgamaga. We mwathiku. Arũkia ũrĩa kĩingĩraga. Hĩ. Rĩu nĩwona itũra rĩanyu nĩ rĩagĩa gĩthĩi. Itũra rĩanyu nĩ rĩagĩa gĩthĩi kĩrĩ ruma gwaku. Kwani hamjui vile inawekangwa? Oh, ndio huyo Kim. Wacha nyinyi ni Gen Z. Hata hamjui hiyo ni nini. Sio washing machine. Gen Z mare we. Ine oyu. Nike mureka. Ngai Gen Z matiũĩ gĩthĩi-inĩ ndu. Getuone tiga. Inaingiaga hapo alafu inafungwa hii, lakini sawa kwa sababu imesimama. Rĩu rĩ ukwenda kwĩra mheshimiwa atĩ gĩthĩi gĩkuo gĩothe no gũka kuohwo rĩu ithe reri ndĩrohirwo. Ĩĩ rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩkũigĩrĩrwo hau kĩu ciothe nĩkĩo ũrona reri ĩyo ĩ nene tondũ reri yambaga gwĩkĩrwo nĩgetha yũme thĩ. Ngai wakwa nĩguo. Ĩni kawamaga. Ngĩte gĩthĩi. Ĩ? Ngĩte gĩthĩi. Ĩ wĩna gĩthĩi na nduka. Na nduka. Andũ a itũra ritũ nĩ mekuona nĩ twagĩa gĩthĩi. Ĩni rĩu gũtirĩ gũthĩnĩka na gũthiĩ atĩ Mũrang'a. Rĩu no hau haku. Ngai nĩguo. Kamathĩra makarĩha. Ĩĩ. Acoka mwena ũyũ ũngĩ nĩ gatuka ũkendia rĩu thabarĩ ciaku nĩ cianyiha. Rĩu ũgũkũra wega ũgũkũra kaũkũrũ kega. Nginya gũtwarithia ngari wega. Ũcoke rĩu nginya gakari. Niĩ nĩ ndĩronio nĩ ũrĩgĩa gakari. Nĩ ũronio? Niĩ nĩ ndĩronio. Gakari? Ko ũtaretĩkia? Nĩ ndĩretĩkia. Angĩkorwo Ngai wakwa nĩ arehe gĩthĩi kambĩrwa rĩ. No ngari. No ngari angĩremwo. Imagine. O gũkũ arĩa ta ũrĩa wagũrire Mr. Njoroge ngari. No akuone ũguo waigua atũma Njoroge ngari. Aiya. Na Ngai wema. Gaka nĩ gacatanĩ karĩa nginya caretigĩtie Ngai. Nĩkuo gaciarĩte maũndũ maya mothe. Ĩni na rĩu ũmenye tũkĩhingũra gĩthĩi warie na Kũi akũhe njuĩrĩ ĩngĩ. Kũi ekũ? Ũyũ. Oh. Oh, Madam Koi. Nini? Akuhe njuĩrĩ ĩngĩ, ũmera akuhe njuĩrĩ hana ya Joy na mũtumia wa Pastor Frank. Ĩyo na hena mũndũ ũrenda njuĩrĩ ta ya mũtumia waku ũrĩa America enderio. O enderio. Ĩ ta ĩrĩa ĩkagĩrwo nĩ mũtumia wa Bishop. Akĩrwo kũmburũka ũkũmburũka kũi. Ndingĩhota kũmburũka ĩyo. Ndingĩhota. Rĩu rĩ, na githĩ handũ hau ti hega? Rĩu nĩ tũroka kũhingũra nduka na ndĩrakũhoere mũtu wa kabagara. Mũtu ũrĩa ũgekĩra nduka-inĩ wa mbere ũkaheo burĩ. Nĩ Jackie. Ĩ, stoko yaku ya mbere ya mũtu. Okay. Ũkaheo burĩ wa kwendia. Rĩu nao arĩa mendaga wa gĩthĩi rĩ, tũthĩe. Ũkamathĩĩra magakũrĩha. Oh. Ũndũ ũcio githĩ ti mwega? Ũcio nĩ wega. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ haha thĩ, mheshimiwa akũnengere gĩthĩi we mwene, njoke ndĩmwĩte agaithanie. Arabu rĩu kuma hau rĩ, rĩu gĩthĩi ibu nĩ ekũmenya ũrĩa egũka na nakĩo. Egũka nakĩo. Ndũkĩre mheshimiwa ciugo cia kũmũcokeria ngatho. Tũtikũmwĩrĩra haha thĩ. Ah, tũgĩthiĩ. Angĩkorwo citingĩkinya twĩ hau rĩ. Angĩkorwo citingĩkinya twĩ hau rĩ. Ũke ũmwĩre. Aya, ũyũ. Ĩni, rĩu reke oke akũnengere gĩthĩi na guoko gwake. Njoke nĩgetha ndĩmwĩte harĩa igũrũ ageithanie. Ĩni. Mheshimiwa. Ndĩwahũrĩire thimũ. Ngai arokũrathima. Githĩ nĩ wanjĩcirĩtie meciria mega ũguo? Ũgĩkoma ũgĩciria wa Mwangi. May God bless you, mheshimiwa. Nĩ ũndũ wa Bishop. Nĩkĩo ũrenda kũhe? Ngakagĩra mbeca mũhuko. Okay. Niĩ nĩ ũramenya nĩ ndakena. Ĩni ndũgĩũkĩra kĩhutio kĩnengere. Thank you. Ndacokia ngatho na ndakena. Yes. Yeah. Situpigie mheshimiwa makofi mazuri. Thank you so much wa Mwangi. Korarĩra rĩu rĩu nĩkĩ? Nĩ tũthiĩ tuona ũkĩrĩra. Rĩu gĩthĩi. Bishop. Gĩgũthiĩ rũriĩ gwitũ. Waku. Thank you. Na he kĩnyamũ kĩngĩ gĩgũka haha. Rĩu kĩ injini kĩrĩa gĩa kũhiũria gĩkĩ. Gĩa kũhiũragia. Ĩĩ, rĩu kĩu nĩkĩo rĩu rĩrurumagia ũgathĩa. Ĩĩ, na no ũthĩe namba ĩmwe, no ũthĩe namba igĩrĩ. Oh, kũrĩ namba ĩmwe na nĩ kũrĩ namba igĩrĩ. Akĩrwo gũcenjia gĩcungi. Okay. Ĩni. Kai, nimeshukuru. Nĩ wakena? Ndakena na ndacokia ngatho. Thank you. Suguka habari yako. Ũrĩa ti Suguka nĩ Adonai. Ũyũ nĩ Adonai. Suguka ndarĩ aroka, nĩ kũhanana. Ũyũ etagwo Adonai. Adonai, habari yako. Ũcio ũngĩ nũ? Ũyũ, ũrĩa ũgũkuaga. Oh, ũcio nĩ Ndũng'ũ. Nũ ũngĩ ũraririkana? Mũkũrinũ. Na mũtumia waku. Ĩ, na mũtumia wakwa. Ĩ, Lebled. Ĩni. Na wa Frank. Na wa Frank. Ũyũ. Elias. Yes. Nĩ twakena, nĩ wakena?